Sisi na kiuria ngeithi. No nie no ngiuge atiriri. Utiga kuingira maundu mene. No aregire kumbwo ri. Ngai mwega wimbo tangiri waita. Ngori rä umire hau anendera mwega muno tabarĩra ya kwĩgangara ni tukegangara wega nginya macambanagio nao tukegangara wega nginya thaa 10 ndakeiguire ngoni na ndĩciragia atĩ ngori mũndũ mũgima akiuga atĩ we nginya rĩu ũtũra waikara kiubu nĩaiguaga ũguo araigaga ndarigwo atĩrĩrĩ mwanake ũcio ndaraigua thithi agĩcuka gukawe na mato maya makoniĩ thikĩrĩirie ũguo na rĩu ngoni rĩ kaĩ mwanake ũcio na mĩaka igana taikaraga kabano mwanake ũcio kiugo kaĩ na mĩaka igana gathia no tũmũ excuse nĩ mwena ũcio gathia ndarĩ thĩna no rĩu ngoni kũgweta ciugo icio rĩ hau na nĩ hondo ũcio ngĩũkĩra niĩ ndaiguire ũguo na matũ maya ndorete na ikuru niĩ na matũ maya ma korona ũguo na ni reke ngwire no tondu gutire mundu ngihota kumenya kana nĩ mandu ikara kiumbure no reke ngwire mundu aria maundu maria kware no ni hatire maundu ma mundu njaragia uguo ngondi ucio ri ucio ramwona hau na ni ndikaria maundu ma tarau aronyita ndeto icio cia Anastasia uguo ndaigua utamuroyana na Anastasia uriku Ondo thosi yakwa kai naye mukwiranite mwanjia kungia ha Anastasia agiukira Anastasia urenda kuithio ni mundu 20014 geithia mundu ungi tukeigue haya Anastasia no wakigeithio ringi no wakirumba haya no wamugeithia haya geithi cio ri waciharũrũkia ona ndũrareka njarie ri Anastasia reke ngwire na tondu tini Anastasia ri sisi na kiuria ngeithi no nie no ngiuge atiriri utiga kuingira maundu mene no aregire kumbwo ri majagwa shoka mucie mutuhiere ndimu kidogo ona kira kigituma tuimwe cai ri ire nturatere ikombe sa ironekire tira ni mura ni ora tigire we tigo horo cio we gikombe gya kwaithe ndiaigire hari aigirira ha haria we no orateire gikombe we gyaku giku yakuratuika atiriri no we ni hindo akinya kuratuika gikombe kiu ndio inukirie ndingiinuka nakio no kae gwakwa gutire na ikombe kuo hacai Anthony ndaya no horo cio ni we bange na macani Demora tu tiro amlambe. Ndio turametire. Kamera wa mlambe na mara zoke wa mnyenyesi. Tema. Ndio tugato wa mlambe. Ndio hapo sasa. Karibu sana nituka kwega karaja tago board ya kataje tennis. Sajani goni watho ita. Reggae Friday. That was a beautiful feeling. Reke njuge koroshi tonde irakenire hwae hwaira. Tonde irabete gutuba. Itu. Nane muvira ri. Muvira no gwikire koma ndagika ithatu. Na muvira ni uri emotions. Isti mwega we. Joru. Toyo uri. Kwaja hari uturigana niria 1-1 ri. Ona tutaikarite. Mara. Ona tutirareketia kugereria. Akane kio ndo emendete muvira matuthora nginya ngui. It's very emotional. But congratulations kule timu ya Harambee Stars. Oh yes. Ne marateithirie bururi. Wega thio tondu maru tungira uga atia riu. Oi. Our national pride erari hateka-ine. Yes. Riu Taifa Stars marainirwo tahika wariga. Rorero wakioi. Mario, zile pesa tulizowapatia msipoenda kuwafunga wale mtazitapika kivingine. Ujuma. That was wonderful. Congratulations. The prophet of doom, Moses. Umudura mwere liagachokia ngana. Aja just. Unauma kwego seja retolia. Nazio. Nijimainyazia wireless network protocol jitego Moses wetagura.
Muchanganuzi murathi wa maumerera. Kanuzi wa wapi? Wa wapi? Hiyo wacha. Eto yuti hao ila Hawaii. Yes. Atuera Harambee Stars yekogoro. Atira skill. Kitu gani? Eo timo. Anyway. Reure. Actually not officially. We had our day yesterday. Kuona mage ukamainukeri. Neto kama mukira kiharo kia ndege wega. Uno tugihuro ni Senegal ni. Utigikona hard feelings. We have no hard feelings with the Lions of Teranga. Watu lime sasa. Na tugekema gudari. Well and good. Yes. Idoro tugihuro ri. Yes. We had our day. Andũ arĩa magira tũtanukire twira tũtingĩraria. Wale wa Kenya mabara zuri. Tumeweza kuwangwarura katika misiri ya Ayolaiza. Anyway, wanatetema. Warageretio na America kwa miaka 39 ni mithiru. Yoguo na ukinya marakinyite ira. Some of us were not even born in America. Acio na ingi maratha kira timu yo ri. Matiare kuo. Matiare aciare. Anyway, raure. You see, like tugitagwo driving. Na uterebi. Yes. Andu ingi ni meirireirie muno gatwara ngari muno yaku. Yes. Ni wega kwa draini yaku. Na gitaro giki kia Africa ri ukorwo wina motoka ya ri andu ni magwitanagia no tonga. You see, Mavrita in the US, Makajuga, Matari, Gari is like anything else. It's a way of life. It is. You get the Kori Grado Gidurina Gari, and the Kyo Horo Garita, the Bugatti, the Vuchu Noir, it are 1.2 billion. Then we only are doing a Gari. No, Quarugamia Dengavara. Tonga. Gari go Kori is still a statement. Actually, Kido Kiraru Mari Namotira Uri. Ona kone ke yarada bilioni. Yes. It's a statement. Ine mareku. Angekora go gethie nyene na ecokia ri. Na ndirageikio ri. Mauga mauga atiriri. Ndiakiambata akare maikarite vi. Well, before you drive rim, make to getagwo driving lessons. Na he muthuri umwe twaragia nake timukenu niki eto ni araigua frustrated ni kurora maundu uria marathianga. You see teneri driving school yale ta flying school guthie driving school yoro igua mundu akuria guo Kenya School of Flying okaigua thia skuru Wilson eta Jeff the pilot kwa joro igua timuire tu cio athia gwifundithia kumbukia ndege ndio. Leo Prestige ya driving back in the 60s 70s ya na ile back ndio kwaje shukuru ya driving ya eno imwe tu okondo guthomera AA. There is no other way guthomera AA. And it was a serious ona. I understand yari ya mieri iganona tio thio ko ate mieri ere we na iro acha ni othie ko utare kothi ni guthia ngairathi. Yes. Tondu afuta yo ginya kindu gito basic mechanical. Nisiare prerequisite yake ya driving. Na wale kia guthoma ri marua bagiraga kwa DC. Ya doria ndanaigua na he mundu wanjirite weri. Yes. Nie ndihana inye murathomire cukuru cingehete. Ndio. Nie ndagirire kwa ndithi. Yes. Ndio. Na riu andu acio magirire kwa ndithi ri matitambura ya utereva wari. Ni monaga utereva ni wahuthirio. Yes. Riu thiko ici nginya very young girls are driving. Ile tu anini. Ukora mwetu ucio na umana cukuru. Ni ona wira mwega ni egurira kawandenga na ni arekua egwa bandu acio mauga ni eleke ngwidwo ndu umwe ngari ni iria twerutaga nacio ngari cia riu uragatana kara ithara cia huthirio kuhuthio ona ndwimenye githiro oi.
ngari yale monyua mai njia ile atofundithagio nayo ai como tironio hill start hill start riri ngari eno manual ri with test ni waigagirwo handu kare maine tafari road riu ukero riu umikurithie itegutegetuka ndigacoke thutha na ndukahorie well matereba maingĩ ũmũthĩ ũyũ mangĩhota na hill start ĩyo ngari manual ona tarĩu gũkũ mũndũ wĩ ngari manual no agatoto no agatoto na iro ahia nyongeigua twĩnere timing na no cine kĩraci ndigua turia cio matikenaga thikũ ici gĩthomo gĩkĩ kĩrathomwo gũkũ rĩ tũkari tũnini nĩtuo mũrarutwo natuo gũtwara mbara mũgacoka twĩtarianga nĩ kwarĩ briviarĩ especially rori cia driving school nĩ akũĩ rori o ngũrũ very undrivable rĩu henge yakorwo kũrĩa Mũrang'a it was the only driving school ni Mũrang'a ndiari kana yetagwo ati kana yetagwo wa Njomu kana wameigua harĩa maeci rĩu mũndũ agĩbundithio hill start ambate nĩgetha aingĩrĩre harĩa maeci ũkĩigua hĩndĩ ĩyo kambini nĩ nyinamu matiratambũra ka kwĩ ngari mũtwaraga inyuĩ katarĩ itherũ mũkoragwo narĩo ngari ũrathi nayo na ndũrĩ mĩongerera maĩ we no ũtware mũthubari nĩ mũthubari nĩ wakorwo na kamũcia kuoya hangia-inĩ hanĩ mendagĩria mũndũ guoya tĩtĩ rĩmwe ndathiĩte ũguo manyani ngĩtũkĩra harĩa manyani ngari ĩgĩtuĩka ngia ndekeirie mũtĩ wa mwanga na ngĩthi na mbere katarĩ itherũ mwenarĩo thikũ nĩ itherũ ngari icio na mũtiũĩ nĩkĩĩ kĩ hau mbere ngari ĩrakwĩra mathĩna mayo rĩ ĩragũteithia na andũ ngari ũtegucĩrie maguta kaburaita tũratũburaita kahũragwo rethi kena ihuti akainywo ndĩroria rĩu driving school nĩ marahũthĩra Subaru driving yes okay what drivers are you training matereba maya matwaraga Subaru kũgeria tu kũmũrutĩra itawa ũguo eciria aenda mũcindane Hallelujah. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.